Rũcinĩ rwa Jumatatũ rũhonge rwa NMS rũrokete gũtũma maobithaa aruo a sekta ya mĩako itũra-inĩ rĩa Woodley kwaranĩria na aikari a gũkũ makĩgeria kũiguithio hamwe na mawoni mao kuoywo igũrũ rĩgiĩ mũbango wa kũmomorwo kwa nyũmba ciao nĩguo gwakwo ingĩ iria ciĩragwo nĩ cia raithi igĩakwo nĩ thirikari. Mũcemanio ũthararĩte ithaa rĩmwe thutha waguo kwambĩrĩria thutha wa aikari amwe kũrehe watho wa igoti wa kũrũgamia mũcemanio ũyũ na mĩhang'o ĩrĩa ĩbangĩtwo ya ũmomori wa nyũmba. Kũringana na aikari, NMS ĩrehithania na mĩcemanio ya mũingĩ kuona nĩ marandĩkithĩtie gĩtangatho ngathĩti-inĩ gĩa kũheana kandarathi ya waki wa nyũmba itũũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtanahũthĩrwo mũtaratara wa kwamba kũmenyithia aikari kana mawoni ma mũingĩ kuoywo. Kũringana na maratathi marĩa tuonete ma igoti, cira ũyũ ũbatiĩ gũgathikĩrĩrio tarĩki 23 mweri ũyũ. Nyũmba cia Woodley nĩ cia mĩako ya tene na ciakirwo makĩria ya mĩaka 70 kuma hĩndĩ ya mũkoroni, na aingĩ a arĩa maikaraga nyũmba ici marĩ aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. Ona gũtuĩka imwe ciacio ithiĩte ciendetio na ingĩ cikaragwo nĩ bamĩrĩ cia arĩa maikaraga kuo mĩaka ya tene. Thirikari ya ũrĩa warĩ ngavana Mike Sonko onayo nĩ yageretie kũmomora nyũmba ici mĩaka 3 mĩhĩtũku na aikari aya magĩthiĩ igoti-inĩ na watho ũkĩrutwo wacio itikamomorwo. Hĩndĩ ĩno aikari maitetagĩra makiuga nĩ imwe wa indo iria cia hĩndĩ ya mũthũngũ na ibatiĩ kũhĩmbĩrio nĩguo gũtũra irĩ kĩririkano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.